Wana asifiwe. Jitako Pastor Alan Macharia. Demu honoku na Jesu ni mula atawakwa. Nidoka mudha nya oge. Nigeza tudhina abere na kualia. Uholo wa kiugo kia gai. Kano uholo wa hinya ureo kora guo. Veini wa kiugo kia gai. Program nekuda tomae. Ileko kinyagira mudha nya wa Monday, Wednesday and Friday. Kumago uko mwena wa veka. Itura legu etuwa goigwa. Kanidaine wa New Life Impartation Church, na nego kena ne gai mono ni todo, wako hemweke, wako alia kigogi yake, na wako hemweke, wako kuhujeria, wako hemweke, wako kualeria na kukwekira hinya, ni todo, kigogi ya gai, nye jugaga, nekio mwe hoko, wado na mehokete gai, na meteketi ya gai, na nekio geto maga, oma ita maigema, gwala gerie, na kigogi yake, kia gai. Kiumi ya geto na liyo horowa, the power in the word of God, hinya, ore okora gothini wakigoki ya gai na tokora tokirora na ngikwira maundu maingi muno ati wi mundu ena kigo kia gai ri ena uteithio wa maundu mothe mundu ena kigo kia gai ena hinya wa gwika kana guthie kana kuruta wira owothe angihota kana angienda ni tondu kigo kia gai nikihotithagia mundu gwika macio mothe kigo kia gai ri nikirehagira mundu thayo kigo kia gai nikirehagira mundu gikeno hithira wikarite handu uritwo ni thayu hithira wikarite handu utari na gikeno kiugo kia gai nokio kiri uhoti wa kurehera mundu thayu wa kurehera mundu gikeno wa kurehera mundu wego cio wa gai ukaigua ri wi na gikeno ukaigua ri wi na hinya ukaigua ri wi na thayu kiugo kia gai ki hinya kiugo kia gai kiri uhoti kiugo kia gai nikiri uhoti munene maundu matuko tukiaria kana guthomera thiini wa kiugo kia ngai umuthi kwenda guthomere scripture o imwe tugwire ati kiugo kia ngai ni kiri hinya wa kuresto kiugo kia ngai ni kiri hinya wa kuresto and especially andu aria mehiti tondu kira kitwaraga mundu kuraihu na ngai ri ni maita maingi ni mehia mehia nomo matumaga mundu araihaniririe na ngai ungituika mwehia wa kwihio muthi rucio ona muthenya ucio ngi ni kuri handu mundu akinyaga akamenyera mehia kana kamenyera ngai na ngai amenya no amumenyera ni kwehereheraga ni kuraihiriria araihagiriria tondu ni kuri hindi we ungekire kaundu ungehenanirie utigwo umakite ona ukirigagwo riuma ngai ni anyona ngai ni anjigua ngihenania no gwakinyire handu riu to kuhenania tu gutiri undu ona umwe wikagwo thina utangika andu iguaga thithi na andu iguaga thina. Do you know why? It's because gai ni ara ihiririe kana gai ni eheririe tondu gai dare dogo na mehia gai dare dogo na dora mehagia hithira mundu atuika mwehia kana hithira mundu ehia muno na riganirwo ni gai ona menyera mehia no ambiriria kuona mehia tare muturire wa kawaida mwatha ni kweheraheraga gai ni kwehera eheraga no ni ona ndoka gukwira ni atiriri ona gai eherete ona ngai araihiriria mundu ni undu wa mehia na waganu wake kiugo kia ngai giki ungigicaria ungikimathia ungikirongoria ni kiri hinya wa kuresto ona cio mathinikanite na mathinikanitio ni undu wa mehia na waganu wao kirikanirwo thiini wa ibuku ria Galatians chapter 6 verse 1 kirikanirwo kirauga atiriri brothers and sisters if someone is caught in a sin you who live by the Spirit should restore that person gently. Ario na are aire wito. Kogegea modo okuwa naka mehia ine. Okuwa naka ehetie. Okuwa naka akehia. Mutika mokome. Mutika mote. Mutika ugea kanyarirone goma na adhia gakue. Geriai. Kumulehe hakuhe. Geriai kumushokio thamakine wa ngai geriai kumushokia duduine ya ngai na njira ya wendo uguo niguo ngai ahana ona riria tumwihirie ona riria twihitie kiugo giake riria twakoro no turagietha no turagicaria no tureiguithania tukenyitithania nakio nigitucokagiriria nigiturehaga hakuhi nake nigitutuaga andu ringi tungikorwo turagite magigi mbere yake kiugo kia ngai giika nigituhandaga nigitucokanagiriria nigiturumagia ringi mithiira-ini yake na utoro-ini witu tukagirira enda kiugo kia ngai mathia kiugo kia ngai rongoria kiugo kia ngai tuika murata wa kiugo kia ngai thoma
kiugo kia ngai thio thikiriria kiugo kia ngai fellowship yo igwa ngai na hawe thia gore thie tu ikarathi hau thikiriria kiugo kia ngai kesheo thie thikiriria kiugo kia ngai gwatanire weo thie thikiriria kiugo kia ngai nyumba ine ya ngai thie thikiriria kiugo kia ngai station yo hingurira ikarathi hau thikiriria kiugo kia ngai kiugo kia ngai kihinya kiugo kia ngai kiheaga mundu mwihoko uritwo niguo akehanda ringi na akarugama ringi kiugo kia ngai kihinya enda kiugo rumirira kiugo thikiriria kiugo athikira kiugo winyitithania na kiugo nake ngai niegukuhanda ringi na akurugamie na agutue kiria wiriragiria gutuika ngai arokurathima ngai arogwika wega na agutungate tuonane kiumia giukite thiini wa program ino yakuda tumai mwathani akurathime eke tuhoe mwathani thiini wa ritwa rwa Yesu Kristo na ni anamuthikiriria na mwiroreri uyu wa program ino yakuda tumai moko-ini maku ndamwitiria kirathimo ndahoya witikira gutuma hinya wa kiugo giki ukiruta wira uyu ndakahetukwo niwe uyu muthamaki wa thamaki ona kia handwo niwe acokererio niwe na rugaminyo niwe na muneana hari we na ndamuthithanirira hari we thiini wa ritwa rĩa ngai ithe ngai mũriũ na ngai roho mũtheru amen and amen god bless you tuonane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ thank you